Gĩkĩ nĩ kĩgiginyano, no rũciũ rwakwa, mũbango wa Ngai no mwega igũrũ rĩakwa. Rĩu tũngĩmenya ũguo rĩ, kĩu nĩkĩo gĩtũtũragia nĩ ũndũ wa kũmenya ũrĩa Ngai arauga igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Na rĩu nĩ tũkwenda na nĩ tũgũthiĩ na nĩ njũĩ nĩ tũkwamba kũrora maũndũ maigana ũna. Na nĩ tũgũkinya handũ tũrore andũ arĩa manahotana nĩ managiginyana nĩ tondũ wa rũciũ rwao, kĩrĩa gĩatũmire matorie. Na arĩa maremirwo nĩ gũtoria rĩ, nĩkĩ? Nĩgetha twĩrute nao, nĩgetha tuone nĩkĩ gĩatũmire. No rĩu nĩgetha tũhote kũgiginyana ũhoro wa rũciũ tondũ nĩ very very important. Number one, nĩ twauga wega mũno atĩ tũtũragio nĩ kũgiginyana. Na gũtirĩ hĩndĩ maũndũ matarĩũka mĩtũrĩre-inĩ. Ũguo no mũhaka tũrũe We have as long as twĩ mwĩrĩ-inĩ ũyũ, no mũhaka ndũĩrĩre rũciũ rwakwa. Rũciũ gũtirĩ hĩndĩ rũgoka rũigĩrĩirwo ona silver plate. Ũnengererio guo. Aca, ndũkanengererio. Ũguo no mũhaka wĩtĩkĩre atĩ ndĩ tayarĩ kũrũĩrĩra rũciũ rwakwa nĩgetha rũrũgame. Now, tũcoke, ona tũngĩcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis. Yes. Kĩambĩrĩria. Kĩambĩrĩria. Ũngĩrona ibuku rĩa Kĩambĩrĩria, Ngai arĩkia kũmba mũndũ. It was about kũrũĩrĩra. Mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũrũgama na kũrũĩrĩra kĩrĩa kĩ mbere yake. Thĩinĩ wa chapter number 4, ũhoro wa Kaini na Abili. Abili erirwo atĩa? Erirwo atĩrĩrĩ, atĩ mehia me haha makĩgeria kũingĩra mũrango-inĩ nĩgetha makũnine, no we wĩna ũhoti wa kũgiginyana na ũmahote nĩgetha rũciũ rwaku rĩ, you fight for your tomorrow. No rĩhia rĩ, rĩha? Rĩragũcema ũguo. Rĩragũcema ũguo. Kuo mehia matianjia gũcema thaa ici. Acha. Na rĩu nĩ wega andũ mamenye atĩ ona maũndũ, ona ũngĩkona maũndũ magĩũka, menya wĩna ability ya kũhota ũndũ ũcio. Wĩna hinya. Wĩna hinya. Maandĩko maugĩte ngatirĩ hĩndĩ Ngai akarekereria tũkorwo nĩ maũndũ marĩa tũtangĩhota gũtoria. Ũguo rĩ, thĩinĩ wa kĩginyano, that's the first thing. Atĩ nĩ arĩtũhotithagia. Number 2, agatwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa maũndũ maya mothe rĩ, twĩ makĩria ya ahotani. Meaning, ona kĩrĩa itandĩra, ona kĩrĩa gĩkangora rũciũ, Nĩ hotanĩte. Is among all these things. Ngwĩciria handũ hau, hau nĩ handũ hamwe Ngai akoragwo na biasness. Nĩkĩ? Akoragwo na biasness nĩ tondũ wa rĩrĩ, non-Caesar. It's like he declares you a winner, A winner. and a victor before the battle. Ona ũtaingĩrĩte mbara-inĩ. Ũtaingĩrĩte mbara-inĩ. Are you getting me? Koguo rĩu no nginya ũingĩre mbara-inĩ. I mean, if God has said it, I know I got it. Ũguo rĩ, already ĩyo nĩ biasness ĩmwe, no nĩ harĩa yũkagĩra. Tondũ he already won the battle. Tondũ Jesu nĩ arũire na agĩtũtoreria. Agĩtũtoreria. Na rĩu He rĩandĩko rĩna bata mũno thĩinĩ wa Proverbs 4:23. Thimo. Kana nĩyo Thimo 4 mũhari ĩyo nĩ tũgũthoma. Yes. Nĩ tũgũthoma kwanja njigue wega mũno kwanja na Gĩkũyũ ũrĩa ĩrauga. Nĩgetha rĩu twanjie hau thĩinĩ wa kũgiginyana rĩ, rĩu harĩa tũkwanjia. Okay. Yes. So nĩ thĩinĩ wa Thimo, which is Proverbs 4, 4 23. Mũrori wa Kameme TV, tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Bishop Hiram. Tũraria ũhoro wa kũrũĩrĩra rũciũ rwaku. Mũtũrĩre nĩ kũgiginyana. O ũrĩa gũtariĩ, no nginya ũkorane na nditi cia mũthemba ũmwe kana ũngĩ, no nĩ wega gũkorwo ũkĩrũgama na ndũkũrũa wĩ wika, ũguo toguo twĩra Mwathani eho. Aya, ngũthome Proverbs 4:23 nĩguo tũgĩthiĩ na mbere. Ĩkauga atĩrĩrĩ, nĩ Thimo 4:23, makĩria ya macio mothe, rangĩra ngoro yaku, nĩ gũkorwo ĩyo nĩ gĩthima kĩrĩa gĩtherũkaga muoyo. Amen. Na nĩ egũtũtarĩria ũrĩa ĩrakiuga o tũgĩthiaga na mbere. Na ririkana no ngũkũnengeria ciringi 300,000 harĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku, na no ũgiginyane hau, ũingĩre hau, wĩkĩre ciringi ciaku 99, ũkorwo wĩ mũhotani. Paybill nĩ 570 31 31, account nĩ mũgwĩkĩra kiugo Jaza, no wĩkĩre ciringi ciaku 99, 570 31 31, account name kiugo nĩ Jaza, ciringi nĩ gwĩkĩra 99, gũtuĩkaga ciringi ĩmũrĩkagwo na ĩngĩ, ũgakorwo ũgĩkĩhotanĩra ciringi 300,000, 570 31 31, account name kiugo nĩ Jaza, ciringi nĩ 99 peke yake, na ũgakorwo ũkĩrĩ mũhotani wa 300,000 Kenyan shillings ũrĩa ngũnengeria kahinda gatarĩ kũraya ndĩnahotani erĩ thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ. Tũgũthiĩ na mbere, nĩ twathoma thĩinĩ wa Thimo 4:23 atĩ gitĩra ngoro yaku. Makĩria ya macio mothe, rangĩra ngoro yaku, nĩ gũkorwo nĩyo gĩthima kĩrĩa gĩtherũkaga. Koguo haroneka hena maũndũ maingĩ, no makĩria ya mau mothe rĩ, rangĩra ngoro yaku. No, since I like you for one thing, it's like sometimes you read my mind. Although my Mama and I like, no, I like the way we move. Nĩguo. To rĩmwe thiaga because exactly that is where I was start to start. Exactly ũguo wanjia. Atĩ igũrũ wa macio mothe. Thĩinĩ ĩramini atĩrĩrĩ, igũrũ wa kĩrĩa kĩna bata mũno thĩinĩ wa maũndũ mĩtũrĩre-inĩ yaku yothe, maũndũ, wĩra waku, kĩ gĩothe, nĩ ngoro yaku. No ũkorwo na mbeca, no ngoro yaku, no ũkorwo na maũndũ manene, position nene, a very big position thĩinĩ wa siasa, ngoro yaku. Guard your heart. No ũkorwo name it, maũndũ macio mothe, rangĩra ngoro yaku. Ngoro yaku. Nĩkĩ? Tondũ hau yugĩte atĩ ngoro yaku nĩ gĩthima kĩrĩa gĩtherũkaga nĩ muoyo. Gĩthima kĩrĩa gĩtherũkaga muoyo. Ũguo rĩ, muoyo waku umaga ngoro-inĩ yaku. In other words, I like even gĩthũngũ, you get, above all things, guard your heart with all, no nĩ ongereire hau, with all diligence. Nĩ ta ũrore ngoro yaku na ũmĩrangĩre na hinya waku wothe. So basically na kĩrĩa gĩothe wĩ nakĩo. In other words, hinya waku wothe reke werekere ngoro yaku, tondũ ũngĩhota kũmenyerera ngoro yaku, nĩ watoria marĩa mangĩ mothe. That's what it means. Watoria ngoro yaku, na reke ngwĩre, mĩtũrĩre yaku nĩ ngoro yaku, na ngoro yaku nĩ mĩtũrĩre yaku. In other words, ũrĩa ngoro yaku, kũrĩa ngoro yaku ĩrorete rĩ, kũu nĩkuo future yaku ĩrĩ, kũu nĩkuo rũciũ rwaku. Na nĩ very important. Nĩkĩo atĩ hau ũguo nĩho he gĩthima kĩa gĩtherũkaga muoyo. In other words, rĩu rĩ, nĩ wega kũmenya haha ĩkiuga ũhoro wa gĩthima kĩratherũka muoyo rĩ, ĩrauga atĩrĩrĩ, are issues of life. Na gĩthũngũ nĩ issues. In other words, maũndũ mothe marĩa ũrorete na wĩrĩgĩrĩire mĩtũrĩre-inĩ yaku me haha. Matherũkaga kuma maumaga ngoro-inĩ. Ngoro-inĩ. In other words, your tomorrow will follow your heart. In fact, let me tell you, future is very obedient. Rũciũ rwaku nĩ rwathĩkaga. Nĩ rwathĩkaga mũno, na rwathĩkagĩra ngoro yaku. Tũngĩmenya ũguo, nĩ tũkũmenya ikinya rĩa mbere rĩa kũrũĩrĩra rũciũ rwitũ nĩ kũrũĩrĩra ngoro citũ. Nĩkĩo ndanjia hau. Wenda kũrũĩrĩra rũciũ rwaku nĩgetha rũgakinyanĩra na rũikare kũringana na Jeremiah 29 verse 11, nĩ kũrũĩrĩra ngoro yaku no matter what. Na nĩkĩo, tondũ ngoma nĩ ũyũ ũguo arũaga na ngoro cia andũ. Let me tell you, ona ũngĩgaya atakwo nĩ andũ, target nĩ ngoro yaku. Makũrage ngoro. Mak on ah, I like the way you are putting, I like the way you are putting it, ũramĩkĩra kũraga. Ona in fact andũ aingĩ rĩrĩa ũtarĩ na mwĩhoko, rĩrĩa ũraigua ta kũritũhĩte rĩ, ugaga nĩ nguĩte ngoro. Na gĩthũngũ maybe nĩ kũ mean give up, but na gĩkũyũ nĩ gĩtaũkaga wega mũno. Tugaga nĩ nguĩte, nĩ akuire ngoro. Nĩkĩo arerutire muoyo, nĩ arakuire ngoro. Tondũ Aragire, arakuire ngoro, araga kĩrĩgĩrĩro. Nona ũguo rĩ, ũngĩkua ngoro, then ndũrĩ na future. Na nĩkĩo step ya mbere, no matter what, na let me, reke ngwĩre this statement, very strong and very important. Tugaga atĩ na kwĩ ndana ndana kũ demonstrate once, ngĩkwĩra kĩndũ twĩtaga A B C. A nĩ the act kana gĩko kĩrĩa gĩrekĩka. B nĩ behavior, kana nĩgetha yereweke no ndĩmĩte response. Gĩko nĩ gĩekĩka, wa respond wa atĩa? Respond atĩa? We behave atĩa? Wagĩcugurikĩra atĩa? Atĩa, wakĩoya atĩa? Nayo C nĩ consequences. Tũmĩtaga the ARC principle. Maumĩrĩra ma maũndũ mau ma ciĩko ciaku. Ciaku. Ũguo rĩ, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ngoro, gũtirĩ ngoro ĩtarĩ yatihio. Gũtirĩ ona ĩmwe. Ona andũ arĩa ũrona matoretie Managurara. Ona nyũmba iria ũrona cirũgamĩte ti atĩ itirĩ ciagurara, cianagurara. No gĩko gĩkĩ gĩekĩka rĩ, twarespondire Kũndina atĩa? Twekire atĩa? In other words, ũrĩa twekire rĩ, nĩkĩo kĩa kĩarehire Maumĩrĩra. Maumĩrĩra. Wanyita rĩu? Nakĩo rĩu haha rĩ, haha nĩho ngoro ĩrĩ rĩu haha, between the act behavior and the response. Oh, na okay. Ĩĩ, na no rĩu hatikĩtio rĩu behavior tiyo ĩragĩtũma ũrespond. Koguo harĩ gĩko kana ciĩko iria ciĩkĩkaga mĩtũrĩre-inĩ rĩ, kĩũndũ kĩrĩa kĩanakora mũndũ mũtũrĩre-inĩ rĩ, ũrĩa ekire rĩ, ũrĩa ngoro yake yekire na ũrĩa yonire maũndũ rĩ, ũrĩa emenyeire, okorwo waga kwĩmenyerera ngoro yaku rĩ, nĩyo ĩgũtũma maumĩrĩra monekane. Moneke. Na maumĩrĩra nĩmo matũmaga mũndũ ere onekane kũrĩa arathiĩ. Na nĩkĩo ona ũngĩgacogothwo, it doesn't matter, ndũkambe kũmaka kana ũndũ ũcio andũ mekuona atĩa, kana nĩ ũkuonekana ta wĩ mũgĩ kana ta ũtarĩ mũgĩ kana kĩ. Amba ũcoke thutha wĩyũrie, ndeto ici rĩ, cikũ affect ngoro yakwa atĩa? Na njĩra ĩhana Na njĩra ĩhana atĩa? I can lose today for the sake of my heart. Ũmũthĩ no ndue itua rĩa kũhotwo rĩa kũhotwo nĩ tondũ wa rũciũ nĩgetha rwakwa, ngitĩre ngoro yakwa. Nĩgetha ngitĩre ngoro yakwa. But hau nĩho korwo he haritũ mũno tondũ tũtiendete kũhotwo. Ai, ti nature ya andũ. Andũ aingĩ matiendete kũhotwo That's tondũ very nĩ true. tũgĩtirwo victors, coke That's true. ũnjĩra nĩ ngũhotwo. Koguo ngwĩciria andũ aingĩ nĩ tũrũaga na ũndũ ũcio wa kũ lose sometimes. Nĩmo nĩ kũigua ta igo yaku yagurario, ta woneka wĩ mũkĩgu. One, that's it. You know? Eh, that's true. One time nĩ tũrĩaria haha, winning your battle while seated. We ĩyo formula nĩ mũkũhe. Ei, ĩyo ũikarate. Tũtigwĩka, yeah, winning your battle well while seated. Wow. Na nĩ tũrĩmĩaria haha. You don't have- Ndũkuoya kara ũguo. Aca, ndũranindi kũrũgama na nĩ tũrũ wice rĩu rĩ, ndauga ũguo nĩgetha njĩre mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ, to mũhaka twĩrũĩrĩre nĩgetha tũhotane. No harũ ĩtakĩrĩ yaku na nĩ ya mwene, akĩrĩ ya Jehova. Na rũciũ rwĩna mwene. Na rũciũ rwĩna mwene, na nĩ augĩte rũciũ rwaku ũrĩa rũhana. Una shout volume na hau thutha andũ ĩhana atĩa, tondũ andũ aingĩ it's our nature kwenda kwĩrũĩrĩra. Kwĩrũĩrĩra. Yes. Na nĩ nature, nĩguo Ngai atũmbĩte. Basically mũndũ rĩ, it's a like tũmĩtaga auto reflex. Ta rĩu ingĩhana ta ngwĩka ũguo, maitho maku nĩ ũgwĩkora nĩ wabucia, nĩ wabucia. Wĩna reflex. Ĩĩ, wĩna reflex, wĩna kĩũndũ kĩu, mwĩrĩ nĩ ũrespondaga ũguo. Onani ndacogothwo rĩ, nĩ ngũigua, tũmĩtaga fight flight. Okay. Guo no ũrũe kana ũre. Kũrũa kana njũre. Rĩu rĩ, kĩũndũ kĩu nĩ natural, but ũrĩa gĩngũcoka ndĩgĩ control emotionally, na hau nĩho he seat of the heart. Na thĩiniĩ. Thĩinĩ wa, tondũ thĩinĩ wa ngoro yaku ĩyo ũrerwo ũrore rĩ, nĩho hena emotions, nĩho hena feelings, nĩho haumaga response, tondũ we respond according to our emotions and feelings. Nĩguo tũrespondagĩra maũndũ hĩndĩ ciothe. Rĩu nĩgetha rĩu ona weka ũguo rĩ, nĩguo ũgakora consequences. Na nĩkĩo rĩu maandĩko marauga atĩrĩrĩ, we guard our hearts with all diligence. Diligence. Nona rĩu rĩ, in fact rĩtwa rĩrĩ guard, Oxford Dictionary rĩ, Dictionary, yeah. ĩĩ, yugĩte to guard is to protect against any harm. Kũgitĩra kumana na ũru o wothe. Yes, from any harm. Koguo ũru nĩ ũgũka. O ta ũrĩa ugire. It's guaranteed. Nĩguo. Ah. Ũru nĩ ũgũka, no rĩu rĩ, ngũgirĩrĩria ngoro ĩno yakwa atĩa? Tondũ maũru, nyende kana ndiende, no marĩũka. Na Ngwĩka ma atĩa? Nĩ mekũ affect maũndũ marĩa me thĩinĩ wakwa. One na kũu nĩguo kiugo kiuga atĩrĩrĩ, out of it are issues of life. In other words, mĩtũrĩre yakwa ĩbuataga ngoro yakwa. Comes from inside. Yes, it's like there is a my future, my future, kiugo kĩa Ngai kana my heart is like mũndũ ngoro yaku, feeling cia ngoro yaku rĩ, nĩ ta ĩrũgaga harĩa. No ta ũrĩa thakame ĩhũraga ĩhũraga noguo ngoro ĩkontrolaga ona. Ona rĩrĩ, okay, still reke tũtigũgĩcanganya maũndũ maingĩ. Nĩguo. But let me say this, eh? Meciria maku, na nĩtũkũhutia hau hanini, meciria maku na ngoro cia na ngoro yaku Citwaranaga. Citwaranaga mũno, tondũ nĩ ngũka hau kĩanda nĩ explain. No rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ngoro yaku nĩ ta ĩrĩrĩ, nona ta rĩu ũrĩa ngoro yaku ihana ĩthiaga mbere yaku, is a spring of life, ũtherũkaga kuma ngoro-inĩ. Ũguo the far you will go umaga ngoro-inĩ. You are directed by your heart, na kũu nĩkuo ũrorete ũguo, na nĩkĩo kiugo kĩrauga atĩ tũmenyerere ngoro itũ gũkĩra kĩrĩa kĩngĩ gĩothe, tondũ hau nĩho tũrĩrakarĩra, hau nĩho tũrĩka maũndũ. Then tũgwĩka atĩa rĩu nĩgetha tũmenyerere ngoro ici citũ, tondũ nĩ tũkwenda gũkinyanĩria mĩtũrĩre? Ngoro ĩ mĩrango ngwenda kũgweta. Ngoro nĩ ĩrĩ mĩrango. Nĩ ĩrĩ mĩrango. Na mũrango wa mbere wa oh, no, mũrango wa mbere wĩtagwo wa maitho, the eyes. Kĩrĩa ũrona. Kĩrĩa ũrona. Ngũgweta mĩrango ĩtatũ. Mũrango wa kerĩ Matũ. Nĩ matũ. Mũrango wa gatatũ nĩ the mind of imagination. Ah, kĩrĩa ũrageria ũra vision nĩ ta kũ visualize kĩrĩa ũreci Ĩĩ, kĩrĩa ũrecirĩria, wĩciragia. Ũrĩa ũkirĩte ũguo rĩ, kĩrĩa kĩrecia nĩkĩo gĩthiaga ngoro. Are you getting me? So kĩrĩa ũraigua, kĩrĩa ũrona, kĩrĩa ũreciria, na nĩkĩo kiugo kiugaga atĩrĩ, as a man is, or as a man thinketh, so he is. So he is. Ũrĩa weciria nĩguo Ũrĩa ũgũtuĩka. Weciria nĩguo ũthiaga ngoro. Wathiĩ ngoro ũgacoka ũgagũtwara kũrĩa ũrathiĩ. In other words, ũrĩa tũreci, ũrĩa mũndũ areciria ũmũthĩ, rũciũ no mwaka rũciũ rũu Nĩ ũgũtuĩka. Yes. Na rĩu nĩkĩo tugaga no mũhaka tũkorwo twĩ very very careful, na nĩkĩo ngwĩciria rĩu haha rĩ, nĩ ndanathoma, no nĩ wega tũcokere rĩngĩ. Ũcoke ũthome kĩrĩa, ũthome Second Corinthians 10 na mũhari wa 4. 10 na mũhari wa 4. Ĩĩ. Second Corinthians 10 mũhari wa 10 4. Ĩĩ. Atĩ matharaita marĩa tũrũaga namo ti ma thĩ ĩno, Aca. no nĩ marĩa ma hinya wa Ngai wa kũmomora ciĩgitĩro cia hinya. Kũmomora, ehe. Thiĩ na mbere. Ĩĩ. Nĩ tũmomoraga ngarari na ũndũ o wothe wa mwĩtũgĩrio wa ngoro ũrĩa ũngĩgirĩrĩria ũhoro wa kũmenya Ngai, na tũgataha meciria maitũ o mothe nĩguo matuĩke mĩgwate ya gwathĩkĩra Kristo. Tũgataha meciria o mothe. Meciria, all imagination. In fact, gĩthũngũ ĩugaga our warfare is not carnal, but the pulling down of principalities and strongholds, even to the pulling down of imaginations and every thought that exalts itself against the knowledge of God. What is this knowledge of God? Nĩ ũrĩa Ngai augĩte ũhoro wa mĩtũrĩre yaku, tondũ shaitani nĩ oĩ wega mũno angĩhota gũgũtharũria ũrĩa Ngai augĩte, Nĩ atharũria kila kĩndũ. Nĩ atharũria mĩtũrĩre. Na nĩkĩo rĩu rĩ na rĩu ririkana tũraria ũhoro wa ngoro, tondũ ndirenda ndirenda athikĩrĩria aitũ Mwĩroreri, na eroreri mage kũnyita haha atĩ twanjie ũhoro wa ngoro ũguo rĩ, nĩgetha tondũ na nĩtwauga mũrango ũmwe nĩ maitho, ũrĩa ũngĩ nĩ meci nĩ meciria. Rĩu ũguo kĩrĩa twĩciragia rĩ, no mũhaka tũkĩmenyerere na tũkĩrore, tondũ na nĩho hau no mũhaka kĩndũ gĩothe kĩrĩa kĩrũgamaga kĩnyume na mũbango wa Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre yaku. In other words, meciria mothe mangĩgagũkĩra nonsense, rora kiugo kĩa Ngai. Nĩkĩo gĩcicio kĩa meciria maku. Shaitani angĩgakwĩra wĩ failure, rora kiugo kĩa Ngai. Angĩkauga, shaitani angĩgakwĩra wĩ mũhote, rora kiugo kĩa Ngai. Angĩkorwo meciria macio nĩ marageria kwĩyambararia kĩnyume na ũrĩa Ngai augĩte igũrũ rĩa mĩtũrĩre yaku, then pull it down. Ĩyo nĩyo stronghold ĩrĩa nene. Stronghold ti gũkũ igũrũ, nĩ Nĩ haha. Haha. Na nĩ ngwenda athikĩrĩria matũnyite ũguo ũmũthĩ. Andũ manathiĩ, na nĩ wega, nĩ tũcimomoraga, nĩ tũthiaga Pentecost, I'm there. You know, I pull, I destroy. The, yes. But as I do that, what is it that is in your mind? Nĩ meciria marĩkũ marethugunda meciria-inĩ maku magũkuonia ndũhota, magũkuonia wĩ mũhote, ndũngĩthiĩ na mbere, magũkuonia nĩ wa nĩ watiganĩirio, gũtirĩ mũndũ gwĩciragia na nonsense. Reke twarĩrie andũ arĩa maratũthikĩrĩria atĩ nĩgetha mamenye atĩrĩrĩ, maũndũ macio nĩ wega kũmenya maũndũ marĩa rĩmwe mokaga meciria-inĩ maku ona magũtũma wage kĩĩrĩgĩrĩro, macio ti mamwe tiumanĩte na Ngai, tondũ Ngai arauga na mũbango mwega wa gũkũhe kĩĩrĩgĩrĩro. Na toro ũguo we ũraigua to hotetwo, to ũtangĩthiĩ na mbere, ũguo tiguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga. Na nĩ kũrĩ na mũndũ ũraigua nĩ ũtete kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ ũraigua ndũngĩhota gũthiĩ na mbere. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũragucia meciria macio thĩ na tũkahanda meciria ma ũhotani, to kiugo kĩrauga wĩ makĩria ya mũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ũguo Jesu. to kũhotana, you are more. You are more, na to kũhotana, wĩ makĩria ya mũhotani. Mwathani arogocwo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. So rĩu rĩ, so twĩ kũrĩa ũhoro wa meciria. Meciria. Ũguo no mũhaka mũndũ etĩkĩre kũ deal na meciria make. Tugaga that any thought that comes in your life, meciria mothe mokaga mĩtũrĩre-inĩ yaku, source yacio nĩ icio ithatũ. It's either from God or from the devil or from you as a person. We mwenyewe. Ta mũndũ, tondũ nĩ twĩciragia ta mũndũ. Na ngoma no ĩkĩre rĩciria, na Ngai no ĩkĩre rĩciria. Rĩu rĩ, no mũhaka ũcunge meciria maku. Rĩu no mũhaka ũrĩciria, rĩu ũgakira ũkeciria, na nĩgetha ũmenye rĩ kana nĩ rĩaku, no mũhaka rĩtwarane na Ngai na rĩciria rĩa Ngai, tondũ wĩna rũciũ rwa Rwaku. Rwaku. Ũguo rĩ, rĩciria kana nĩ rĩaku na rĩa Ngai citwarane nĩgetha ũhotane. Rĩrĩa rĩngĩ rĩothe rĩa kũhotwo, rĩa kaga gũtoria, rĩa kũregwo, nĩ ndaregirwo ndĩ kĩthegethege, mũrara Nĩndatiganĩirio. Mũrara wa twĩtagwo atĩa? Mũrara wa itara. Wĩte o mũruru. Gĩthegethege, tũhũ mũtheri, macio mothe nĩ ti ma Ngai, tondũ hatirĩ handũ maũndũ maugĩte ũguo. Kĩrĩa gĩothe kĩrĩtũkaga, reke twĩcirie nĩgetha ĩyo nĩ world, nĩ imagination, is the door of imagination. Wow. No tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩthathaũrwo maũndũ maya makĩria. Twaria ũhoro wa kũrũĩrĩra rũciũ rwitũ, na tũraria ũhoro wa kũrũa nĩkĩ? Because o ta ũrĩa twanjĩrĩirie, it's a fight, nĩ mbara, nĩ tũkũgiginyana nĩgetha twĩgwatĩre kĩa hinya. No mbara ĩyo ũngĩmĩtoria kuma na thĩiniĩ, ĩ ũngĩtaũkwo hanini, tondũ ndĩragĩthiĩ ndĩrĩ o mũrutwo, ndĩrĩ o haha, ũngĩmĩtaũkwo kuma na thĩiniĩ, kuma ngoro-inĩ yaku, kuma meciria-inĩ maku, maũndũ maya ma na nja rĩ, nĩ ũhotanĩte na megũkũrũmĩrĩra ũguo. Na tũgĩthiaga na mbere, ngũmenyithia cia mũtu wa ngima wa Tupike Grade 1 Sifted Maize Meal ũcenjetie maũndũ mũno kũrĩa riko, tondũ rĩu ngima ĩrĩa ĩrarugwo nĩ mũtu wa Tupike nĩ ngima hũthũ mũno makĩria. Wa mbere kũruga nĩ very soft na no ũrĩ ũguo ĩtarĩ na gĩtoero. Oho nĩ mũtu wĩna kĩrĩa mwĩrĩ ũrabatara, tondũ mĩrĩ itũ, ririkana, tũrĩaga nĩgetha ĩgĩe hinya. Koguo mũtu ũyũ wa ngima wa Tupike wĩna kĩrĩa mwĩrĩ ũrabatara nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩgĩa hinya. Na toguo ndakwĩra, kũruga ngima naguo nĩ very easy, na nĩ ngima njega mũno makĩria, ndĩgũkũwĩstĩra mwaki. Na ndeto njega nĩ atĩ no wone nduka ĩyo ĩ hakuhĩ nawe, supermarket, kioski, koguo atĩ nĩ ũkũwetha mũno, aca. Na waingĩra hau, tũgakiuga ngima nĩ ya mũtu wa Tupike, ũkaũhuria, ũgathiĩ ũkahagĩra maĩ maku na ũgakorwo wĩ mũndũ ũkĩrĩte kĩndũ kĩega mũno makĩria. Tũgathiĩ na mbere gũkorwo tũkĩaria ũhoro wa kũrũĩrĩra mĩtũrĩre itũ ya rũciũ, ĩ rũciũ rwitũ, tondũ tuguo tugire tũkĩraga na mwĩhoko atĩ rũciũ nĩ rũkagĩrĩra gũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Yeah. Twĩ harĩa he meciria. Twĩ hau he meciria, na ngwĩciria nĩ twagweta ũhoro wa meciria. Ũguo gĩcunjĩ kĩa mbere na entry ya mbere nĩ into your heart nĩ meciria, imaginations. Koguo imaginations, rĩmwe ona mũndũ nĩ aikaraga ũgeciria ũgeciria maũndũ mũno. Number two, nĩ twaria kuga, twauga ũhoro wa kĩrĩa mũndũ ona onaga. Koguo rĩ, no mũhaka nĩgetha ũguard na ũmenyerere ngoro ngoro yaku rĩ, rĩ, please rora maũndũ marĩa ũbindaga maitho maku namo. Ũrerorera ki? Nĩkĩ Ũrona ki? wĩroragĩra? Nĩkĩ ũroraga? Na nĩkĩo wonaga andũ arĩa maroraga iũndũ iria frightening, iũndũ ciake, mararaga makĩrota, tondũ kĩu nĩkĩo gĩthire ngoro. O horrors. Horrors. Nĩguo. Rĩu rĩ, ũngĩrora violent all the time, ũroraga maũndũ violent, your heart becomes a violent heart. Na korwo andũ mamenya ũguo, that kĩrĩa ũroraga okorwo nĩ maũndũ ma violence, that's what you become. If you look peaceful things, you start getting peace. Na particularly it's very important, na nĩkĩo kiugo tugaga atĩrĩrĩ, like the heart is like a sponge, it assimilates. Nĩĩgucagia. Nĩ ĩgucagia, nĩ ta thibonji ũrĩa ũngĩkĩra kĩndũ ũitĩrĩrie maĩ, nĩ ĩnyuaga ĩkaiga. Ũngĩcoka ũmĩhihinye, nĩ ĩrutaga kĩrĩa ũitagĩrĩria ngoro, nĩkĩo ĩnyuaga. Na nĩkĩo nĩ wagĩrĩirwo kũmenyerera ndũgekĩre indo ciramĩhihinya nacio cikaruta cigekĩra kĩndũ kĩngĩ. So nĩkĩ twĩkĩraga ngoro citũ? Because na nĩkĩo kiugo kiugaga, "From the abundant of the heart the mouth the speaketh. Mouth speaketh." In other words, nĩ kĩrĩa wĩkĩraga. Koguo rĩ, nĩ rĩu tũkĩmenyerera ngoro citũ rĩ, no mũhaka tũmenye nĩ kĩ gĩkĩ tuonaga gĩgathiĩ ngoro-inĩ citũ. Let me tell you, nĩ ndanagweta haha, meciria makoragwo mena faculty igĩrĩ kana department igĩrĩ, department ya consciousness na unconsciousness. In other words, conscious nĩ maũndũ marĩa tũraririkana maya me Tũremenya, haha, oh, nĩ rĩtwa rĩrĩa rĩega, ma ya kwĩmenya. Kwĩmenya, yeah. Na macio mangĩ unconscious nĩ marĩa ũtemenyaga na ihenya. No meho, no ndũrĩ matiũkĩte. In other words, nĩ magũkontroraga, nĩ matũmaga wĩke ũrĩa wĩkaga, no nĩ marĩ ta mena hau ũguo na hau ũguo makirĩte. Na macio merĩ nĩ maririta, nĩ mawakaga rĩmwe hamwe. Hamwe. Ũguo rĩ, kĩndũ kĩrĩa wonaga mũno na maũndũ marĩa ũiguaga mũno nĩmo mathiaga na hau. Ona hau thutha, hau hau ũguo. Na hau thutha. Na nĩkĩo kiugo kiugaga atĩrĩrĩ, bundithia mwana ndeto iria cia ma na cia Ngai, na ndarĩ hĩndĩ akehera ho. Akehera ho, tondũ cigaikara cigaikara na hau. Hau, ah. Rĩu ona maũndũ mangĩ moka, ndeto icio no iga no ikara ikĩ nĩ igaikara. In other words, reke ona tũrore rĩu kiugo kiu hau, atĩ bundithia mwana ciugo cia Ngai kana ũhoro wa Ngai, nake ndakaima ĩyo, ndakaima njĩra ĩyo. Njĩra-inĩ. Yeah, I like kwanja nĩguo yugĩte. Nĩ njĩra, yes, Rĩu ndĩrageria gũ-translate train kuma your Gĩkũyũ. Train. Njĩra-inĩ icio na ndakauma ĩyo. Bundithia mwana waku njĩra cia Ngai na ndakauma ndakauma. njĩra-inĩ icio, tondũ ona angĩgathiĩ njĩra cia Ngai, maũndũ marĩa tũbundithagia mathiĩ hau, mathiĩ hau, ona agĩthiĩ kũiya, ona angĩthiĩ anyite na kambuni hana atĩa, athiĩ na mũndũ njũragani ciũragane, nĩarĩririkanaga. Cioragana, the unconscious ĩkamwĩra, "You are doing wrong." Ũũ tiguo. Run away. Nĩ kũrĩ kĩndũ kĩmwĩraga, "Don't do that, ndũgeke." Akagĩa na tha, ararigwo ciumaga nakũ, tondũ nĩ kũrĩ maũndũ mena kũrĩa thĩinĩ mabomaga. Mabindirwo, maikare na hau. Na nĩ mathiaga makĩdominataga character na behavior yake. Ũguo rĩ, nĩ very important maũndũ marĩa wonaga, maũndũ marĩa ũthomaga, maũndũ marĩa wĩiguaga. Please, andũ a Ngai, mena bata korwo andũ mamenya ũguo, tondũ reke ngwĩre, andũ nĩ mararũĩrĩra rũciũ, but they have already destroyed. Yes, they destroyed it yesterday. Ũguo rĩ, reke tũranie atĩrĩrĩ, na don't mind angĩkorwo nĩ wa destroyire, kwĩ maũndũ ũrĩa mũndũ areroragĩra na arahana ta ma destroy, we have a chance still to amend our ways. Ya kwĩredeem. Ya kwĩredeem. Na rĩu rĩ, what we need to do is to squeeze the sponge, ũrĩa tugire, tũhihinye thibonji, nĩgetha kĩrĩa kĩrarĩ ho rĩ kĩhane ta kĩrauma, twĩkĩre kĩndũ kĩngĩ kĩega. Na nĩkĩo Romans 12 mũhari wa 2 ugĩte, "Do not be conformed to the pattern of this world," mũtigetĩkane na mĩtugo ya ya thĩ thĩ ĩno, "but be ye transformed," ĩndĩ mũgarũrwo, "by the renewing of your mind." Na ũhoro wa kũgarũra, in other words, hihinya rĩu, rĩke twĩtĩkĩre tũhihinye thibonji yambe yume, nĩgetha kũu nĩkuo kũrenew, nĩgetha tũmenye, arabu ũikare kĩrĩa nakuo, so that you may know the perfect will of God, the Wendo. good and perfect will of God. Wow. Twambe twikirie tugicoka tũgĩthiĩ na mbere na kũmenya ũrĩa tũngĩcoka Yes. tũngĩkĩgarũra meciria maitũ. Ririkana twarĩria ũhoro wa kũrũĩrĩra rũciũ rwaku nĩgetha ũkorwo na rũciũ rũrĩa mwathani atwĩrĩire. Meciria mau atwĩciragia ma wega na ma thayũ tũkorwo tũkĩmegwatĩra. Tũkwamba gũikĩria o hanini no tũgĩcokererie ngũkũnengeria ciringi 300,000 ũngĩkorwo wĩ mũhotani thutha wa gatatũ kana wa kana wageria harĩa thĩinĩ wa 570 31 31 account nĩ mwĩkĩre kiugo jaza na ciringi nĩ 99. No kwa ihinda rĩrĩ twambe tũkunde maĩ tũgĩre nditi twacokie thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Ndũgathiĩ haraya. Ũrerorera Kameme TV. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. We know the drought has affected over 24 counties, and Laikipia is one of them. So we are hoping to give back, give them food that can sustain them as we try and see how we can mitigate the drought. Tunashukuru Lotto kwa sababu si chakula peke yake wametuletea, pia wamekumbuka ile kitu inafanya tupate hili janga la mvua kukosa ni pia tumekosa miti. Kwa hivyo wanaachia watu wetu miti, watu wetu wakipanda miti tutaweza kuvuruta mvua na watu wetu wataweza kupata mvua, wapande chakula na mwishowe tupate kulisha familia zetu. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception ya atĩ TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩĩga gĩtangĩhutio nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Ah? Ala? Andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ, no ũke for prevention, which is better than cure. Nĩkĩo tugaga andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year, ũgathiĩ check up ũkarorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa, ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ, nyitanagĩra naniĩ wa Ngĩcũ wa Kariũki mũthenya wa Kiumia thinacara nginyagia thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima, Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tũgagĩcokereria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV ikerekani rĩa Boy wa Rĩkĩra haha nĩho tũkorwo tũkĩarĩria maũndũ matiganĩte megiĩ mĩtũrĩre itũ, na mũthenya wa ũmũthĩ tũraria ũhoro wa kũrũĩrĩra rũciũ rwaku, because we have to fight tondũ rũciũ rwĩho, tondũ tũkĩrĩ na mwĩhoko na tũtirakua, nĩ tũgũtũra thĩ ĩno nĩgetha tuone mawĩko ma Jehova. No wenda gũtũra rũciũ rwega na kũrũrũĩrĩra, he maũndũ no nginya wĩke, na maũndũ mau tũguo njugire nĩ mũndũ wa na thĩiniĩ, nĩ ngoro yaku, nĩ meciria maku, nĩ maũndũ marĩa ũngĩhota gũ control na thĩiniĩ, tondũ maũndũ maingĩ mahapenaga wahota kwaga gũkorwo ũkĩhota kũma control. Na no tũgũthiĩ na mbere na kwaria na Bishop Hiram nĩgetha tũtarĩrie maũndũ mau. No mbere ndayo tũgũgũtarĩirie no hote gũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 300,000, tondũ waingĩra harĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku wekĩra paybill ya 570 31 31, account nĩ mwĩkĩre kiugo jaza na wĩkĩre ciringi ciaku 99, gũkũnengeria ciringi 300,000. Nĩ 570 31 31, account name kiugo nĩ jaza na ciringi Ciringi nacio nĩ 99 iria ũrehota, iria ũreigithia nĩgetha wĩhotane ciringi 300,000. Ndĩna ahotani erĩ thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ. Wahota gũkorwo wĩ ũmwe wa acio mekwĩinũkĩra na kĩmanjĩka kĩu, na bata nĩ ũikare ũkĩgeragia mũnyaka waku. You never know kana nĩwe ũgũhota gũkorwo wĩ mũhotani wa ciringi 300,000. Ngwakorwo ngĩanĩrĩra mũhotani kahinda gatakĩrĩ kũraya o tũgĩgĩthiaga na mbere na tabarĩra. Nao Dhahabu Microfinance Bank nĩ marakũmenyithia atĩ we wĩna bata wa mbeca, ĩ we wĩ mũhũri wa biacara, we wĩna ũndũ ũrenda gwĩka na mbeca, ũrenda kũrĩha bithi, nĩ magũbacĩrĩire tondũ nĩ marakũhe ngombo ĩ kana rũni na interest njega mũno makĩria, na rĩrĩa ũrĩrĩhaga kanyamũ kanini tu o mũthenya. Tuge wĩ mũhũri waku wa biacara, biacara ĩrutaga, tuge nĩ ũrenda kũgĩra matunda maku kũrĩa thoko na hihi mbeca itiraigana kana ona ndũrĩ nacio, tuge ũngĩoya rũni rwa 5,000 peke yake na wanjie gũcionjorithia o mũthenya, ũrĩrĩhaga 200 peke yake. Koguo ndũteng'eretio nĩ mũndũ, ũkonjorithia mbeca ciaku na ũkarĩhaga o kahora o kahora. Koguo gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mweke ũcio Kenya handũ yarũma wa gũkorwo akĩheo ngombo ĩyo. Na ũngĩenda kũmarĩria ĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩkomba mbeca ciaku nĩ 0727 880 880. Ĩyo nĩyo namba yao, nĩ hũthũ mũno makĩria, 0727 880 880. Na nĩ marĩ na wabici kũrĩa mwena wa Reliance Park, ngoroba ya mbere harĩa mwena wa Kamakis kũng'ethania na Green Spot. Ũngĩmahũrĩra thimũ kana wĩkinyie kũu, ririkana waheo ngombo yaku rĩ, ũrĩrĩhaga kanyamũ kanini o mũthenya. Nĩ Dhahabu Microfinance Bank. Na rĩu ikereka rĩrĩ nĩ kũnengeria mũhotani wake witũ cekeri ciake ciringi 300,000. Nake mũhotani etagwo Mary Kamotho. Mary Kamotho nĩwe wĩhotanĩire mbeca icio, na gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu nĩ gũkũmũnengeria cekeri ciake nake agĩikara e mũndũ wĩ mbere. Mary, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Thursday ĩragũtwarithia atĩa? Ti njũru mũno tondũ gũtikĩrĩ na heho ũmũthĩ. Ti kwanyu gũtirĩ na heho? Heho gũtirĩ na heho ĩyo nyingĩ ta ya ira. Nĩ kũ kũu? Ndĩ mwena wa Thĩka. Hĩ, tũgeire ikariũa, nĩ gũthira tũrathira. Tũkũmũgaĩra kanini. Nĩkĩ wĩkaga kũu Thĩka? Gũkũ ngoragwo na dry cleaner. Ah, ĩĩ, andũ matandũkĩrwo nguo na duvet na curtain. One na na nginya carpet wenda gũthambĩrio. Aha. Ĩni. Nĩ ũndũ mwega. Na ũgakĩria mũnyaka kũrĩa mwena wa Jaza? Ĩĩ, nĩ ngũgeretie. Rĩu nĩwe mũhotani wa ciringi 300,000. Wa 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 wa, ndũkanjĩre. Yes. Hĩ hĩ hĩ, thank you mũno na kabe metũre. Karibu sana. Aya, Tũgeithanĩrie Thĩka. Okay. Asante. Ithuĩ tũgagĩcokeria tũgagĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno ya kũrũĩrĩra rũciũ rwitũ, na nĩ twakĩrwo maũndũ marĩa tũkũgitĩra nĩ meciria maitũ, nĩ ngoro citũ, na maitho na matũ, tondũ ĩyo nĩ mĩrango ya kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩingĩra. No tũgũtigĩrĩre harĩa angĩkorwo hihi nĩ ũrona ta ũharaganĩtie na kũu thĩinĩ, ngĩende gwĩta kũharagania, no harĩ ona mweke wa kwĩ redeem. It is true. Nĩguo. Rĩmwe nonsense andũ no mo tũrĩa tugire mĩtũrĩre ĩno nĩ kĩgiginyano, na tugaga atĩrĩrĩ, and that is true, you did not ndwatuire itua kũrĩa ũgaciarwo. Ĩ hau nĩ ma. Ĩ tondũ korwo nĩ twarĩ tũcoke tũikie application, very few Very few. mangĩaikirie application ya kũrĩa maciarĩirwo. Ĩĩ nĩguo, nĩ njĩraga, nĩ ndirikanaga nĩ tũrĩa kũria athuri haha, ciana ciaku ingĩheo another chance Ũthiĩ ũthure wĩ baba. Kana No magũthure rĩngĩ. Kana no magũthure rĩngĩ. Wow, I think handũ hau Nĩ haritũ. Hau mũthuri nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩrikĩra, wĩyũrie wega. Rĩu rĩ, no rĩu tũkiuma atĩrĩrĩ, hau icio nĩ tũrĩaria mũthenya ũngĩ. Harĩa rĩu tũkiuma nĩ atĩrĩrĩ, tũtiatuire, gũtirĩ mũndũ ũtuaga itua kũrĩa agaciarwo, ona kũrĩa agaciarĩrwo. Ũmũthĩ Africa, ũmũthĩ andũ mangĩũri othe mangiuga maciarĩrwo rũraya, Europe. US, na Europe na America, Canada, America, Canada, Canada, you UK. UK, kũu ũguo, you know. No rĩu nĩguo nĩ ũkũririkana nĩ njĩra gũkwĩra kũngĩkwo ũguo, let me tell you, ũmũthĩ kũngĩonoranio, Tuono, oh, marehwo gũkũ na ithuĩ tũtwarwo kũrĩa. Africa yonorio na arĩa monorio, bunjo iria mwĩ nacio gũkũ, Nocio thuburia mũngĩthiĩ gwĩkĩrwo kũrĩa. No mĩtugo tũngĩ transfer tũtware No kũrĩa. Mũngĩthiĩ kũrĩa. So the problem is not the locality. Reke tũcoke tuge atĩrĩ, the problem is not the locality, no. Comme ci comme ça, but nĩ tũrĩ kũrĩarĩrĩria. Okay, fine, nĩ tũrĩarĩrĩria icio. Nĩguo. No rĩu tũkugaga atĩrĩrĩ, tũtirĩ, gũtirĩ mũndũ ũtuaga kũrĩa agaciarwo. Na nĩ tondũ wa ũguo rĩ, nĩ wĩkoraga kwĩ maũndũ na environment wekora, na nĩ tondũ wa ũrĩa warerirwo rĩ, Maũndũ macio magakorwo nĩmo maihũrĩtie thibonji yaku ya ngoro. Ya, ui, na ti kwenda. Na ti kwenda. Nĩ gwĩkora. Rĩu angĩkorwo biũ biũ aciarĩirwo street-inĩ, mũndũ aciarĩirwo street-inĩ rĩ, kũu nĩkuo arereirwo rĩ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũĩ. Language iria akorire kana mĩario ĩrĩa akorire nĩ ĩyo rĩ, mũndũ ũcio ndarĩ ũndũ ũngĩ oĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩ ngoro-inĩ yake. Macio nĩmo maũndũ marĩa maiyũrĩte ngoro-inĩ yake. Ũngĩ nake athire agĩkora a very abusive father. Abusive father nĩ ithe agĩkora ithe wao nĩ mũrũi haro, okaga e mũrebi, ndoĩ thayũ nĩkĩ, ndarĩ amenya the love of a father. No na andũ acio nĩ makoragwo na hinya mũno to relate even with the heavenly father. Oi. Ngai wa matu, baba rĩu wa matu-inĩ. Tondũ anybody called a father, they can't, how do I Mbica trust ĩrĩa it? menayo. Mbica ĩrĩa menayo rĩ, how do I trust? You tell me a father, I have a heavenly father. Will he disappoint me? Nĩ ekũ disappoint ũrĩa Ũrĩa- ũrĩa ũrĩa disappointĩtwo nĩ wathĩ anjĩkire. nĩ ĩ ũyũ ũrĩa anjĩkire. Are you getting me? Na no mũhaka ũmarutĩre wĩra to prove to them. Na nĩkĩo rĩu rĩ, Ngai nake nĩ akoragwo mwĩhokeku tondũ nĩ amekagĩra ciama, nĩ amekagĩra maũndũ nĩgetha amaprovere I am different from the earthly father. It is true, nĩguo. Rĩu rĩ, andũ acio mahonoka rĩ, rĩu ndĩrenda ngwenda kuga atĩrĩ, andũ acio nĩ kũrĩ andũ aingĩ me ironda nyingĩ nyingĩ nĩ tondũ wa kũrĩa marerirwo. Ingĩmagirĩria kũhota kũrũĩrĩra rũciũ na kuona rũciũ rũthaka. Na to ũguo, rũciũ ũmũthĩ wao ũthũkĩte nĩ tondũ wa ira, nĩ ũndũ wa ira rĩao. Rĩu rĩ, no Ngai nĩ mwega ĩ, atĩ ũmũthĩ no magĩe na kĩanjĩrĩria kĩerũ. Amen. No magĩe atĩ ũmũthĩ it is the first day of my life. Anytime, anywhere in your life, no ũmĩtue ũmũthĩ nĩguo mũthenya wakwa wa No mbere. wanjĩrĩrie rĩngĩ. Nyanjie rĩngĩ mĩtũrĩre. And how do we do that? It is to have three A's. Na ngwĩciria still maybe ndanagĩcigwetwo haha. Nĩguo. Tondũ you know, hĩndĩ- maũndũ maya tũkĩmaria Nĩmanyitanaga. nĩ mathiaga mũno manyitanĩte. Na ya mbere nĩ mũhaka wĩtĩkĩre. Accept. Accept. Atĩ ũguo nĩguo kũhana. Kũhana ndũngĩcenjia. Ndũngĩcenjia. Niĩ ndaciarĩirwo Korogoco, ndaciarĩirwo gĩcagi. Baba witũ ahana ũguo, no ũguo nĩguo gũtariĩ. Na ndingĩcenjia ũguo. Wa kerĩ, no mũhaka ndetĩkĩra ũguo, I adopt. Ũcenjie rĩu gũikara na Ũguo nĩ gwathire, no situation. ndigũtũra ũguo. Now I can adopt to any other new environment ĩrĩa ndĩra realize. Ũguo ndahonoka rĩ, na ndetĩkia Ngai rĩ, na ndue itua rĩa mĩtũrĩre mĩerũ rĩ, no mũhaka make step ya gwĩtĩkĩra ũguo nĩguo kwahanaga ĩĩ. What do I do to change? Ngwĩka atĩa nĩgetha ngarũrĩre, nĩgetha rĩu adopt to a new culture. Culture ĩrĩa ndarerirwo rĩ, ndarerirwo culture ĩno ĩna shortcomings, kwa haro, kwa naku, kwa naku, na tũrĩcokaga o Romans 12 verse number 2 o hau atĩ do not be conformed to that pattern now. Ũguo waciarĩirwo rĩ, na kũu waciarĩirwo rĩ, na mĩtugo ĩyo yekagwo rĩ, noguo magwĩkire rĩ, ndũkanetĩkĩre. I have a friend, Ona tukĩrĩkia nĩguo. I have a friend, ona ira nĩguo arathire, he flew back out of the country. Nĩ ngũkwĩrĩte ndirarĩ kuo, hĩndĩ ĩno itararĩ kuo, na he's a very good bishop. No anjĩrire one thing, ndendaga itherũ na family yake, tondũ ndendaga gũcafa family yake ĩgĩcafa ũrĩa acabire, Ĩkĩgirĩka na ĩgĩthumbũka. Tondũ nyina na ithe matiganire ena mĩaka 3. Na nĩ Na athumbũkire nĩ mũno. Athumbũkire ũguo rĩ, the first thing it happened, what do I do now? Ũguo rĩ, nawe wa nakĩ ũyũ wahĩtũkĩire maũndũ rĩ, nĩ wahĩtũkĩire, na nĩ ma tũtingĩhota gũcenjia ira, no tũcenjie rũciũ. Tũgũcenjia rũciũ atĩa? Tũgwĩtĩkĩra ũguo nĩguo kũrarĩ To ũmũthĩ, adopt. twanjie kwĩyũria tũgwĩka atĩa rĩu. No twĩtĩkĩrie na ũgwĩtĩkĩra atĩrĩrĩ, andũ arĩa mara succeed rĩ, tũgwĩka atĩa? Nĩ tũtigane na rũciũ rwa ira na I mean na ira, twanjie ũmũthĩ, tũ decide kũgarũra mĩtũrĩre. Na mĩtũrĩre tũgarũraga atĩa? Na kuoya kiugo kĩa Ngai. Kũmenya atĩ Ngai ena mũbango mwega igũrũ ritũ, na twenjie gũikara ta kĩo kĩa Ngai, twanjie gwĩciria na meciria positive, twanjie kuona no tũhote, twanjie kuona atĩ ciana citũ no cihote kũgera maũndũ mega gwĩ kũrĩa marĩa arĩa angĩ magerire. Na reke njuge atĩrĩrĩ tũkĩrĩkĩrĩria, atĩ reke tũmatangathĩre maũndũ marĩa wagerire, ciana ciaku twaria itikũmagera. Okorwo wekĩrire kĩratũ wĩna mĩaka 20, ciana ciaku cirekĩra kĩratũ ciĩ Sunday school kana ona cigĩciarwo. Mwathani arogocwo. Amen. Ũguo no tũhote kũrora mĩtũrĩre itũ na ũhoro wa gũ squeeze sponge maũndũ marĩa mothe manaingĩra, twanjie gwĩkĩra maũndũ Werũ. maringaine na kiugo kĩa Ngai. Wow. Tũrĩkorwo tũgĩkuona na ũgĩtũhingĩre na njĩra mũhera nĩguo tũkĩrĩkĩrĩrie. Ĩ, thank you. Nĩguo. Ndeto ĩno ĩrĩkaga na ihenya na nĩ njega, maũndũ mothe marĩa mega matirĩkaga, nĩ marĩkaga na ihenya. No nĩ tũkwenderea, nĩ tũrĩthiĩ part 2. Ĩ, reke tũhoe. Awa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa maigua kiugo gĩaku, na Mwathani, kiugo gĩaku gĩatwĩra thĩinĩ wa Jeremiah 29 verse number 11, wĩna mũbango mwega igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, gũtũhe kĩrĩgĩrĩro na rũciũ rwega. Nĩkĩo ndarĩria arĩa othe maratũthikĩrĩria, twaria rũciũ rwega na maũndũ mothe managera. Mwathani, mũthenya wa ũmũthĩ twahoya na hinya waku na ũhoti waku, ũmarute meciria-inĩ mao na ngoro ciao, na ũmekĩre maũndũ merũ ma kĩrĩgĩrĩro, nĩgetha rũciũ rwao rwagĩrĩre. Twamarathima thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo, twahoya na twetĩkia. Na ũrĩa ũtahonokete, Mwathani, ririkana ngoro yake na ũmũhutie thĩinĩ wa rĩtwa Jesu, tondũ hau, Ngai witũ, hau noho wanjagia na ũhoro wa kũhonoka. Thĩinĩ wa Jesu Kristo nĩ twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Yes. Amen. Tũgĩkuona kũ? Ah, ũngĩenda kũnyona, niĩ njĩtagwo ta ũrĩa Nonsis Akĩanjia augire, njĩtagwo Bishop Hiram Njenga, na ngoragwo na Oasis Reinas Ministries kũrĩa Girigiri, na tũkĩrĩ na makanitha mangĩ kũngĩ kũingĩ na kũndũ na kũndũ. Na ũngĩenda kũnginyĩra, namba ciakwa nĩ 0722 288019. Njokere rĩngĩ, 0722 288019. Na ona ũngĩthiĩ also thĩinĩ wa Facebook kana YouTube, wandĩke Dr. Hiram Nje, Bishop Dr. Hiram Njenga kana Oasis Reinas Ministries in Gilgil, nĩ ũgũtũkora. Nĩguo. Thank you. Thank you mũno ũtũgeithanirie Girigiri. Nĩguo. Nĩ njũĩ nĩ tũrĩkĩgĩa na kanya kangĩ tũrĩkĩrĩrie wega. Nĩguo. Asante. Thank you so much. Mwĩrori wa Kameme TV, nĩ wakĩigua ngwĩraga kaingĩ nĩ twendaga gũikara tũkĩririkanagio ciĩranĩro iria Ngai atwĩrĩte, rũciũ rwitũ nĩ rũkwagĩrĩra, tondũ rĩmwe maũndũ maritũha no tũriganwo, no tuguo twerwo nĩ wega ũkerora indo njega, ũgathikĩrĩria maũndũ megũkũhe mwĩhoko wa rũciũ. Tũkĩrĩkĩria haha nĩ gwĩkĩra ũgatithio, tondũ nĩ tũgũkĩra thĩinĩ.